Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inoro Rũcinĩ, na ũkoretwo ũrĩ mũtugo wakwa kuma twambĩrĩria Inoro TV gũkũrehera ageni matiganĩte, atongoria mwanya mwanya, tũkaria maũndũ matiganĩte marĩa we ũkoragwo ũgĩtwandĩkĩra marĩ ma ciũria kana marĩ mawoni kũhĩtũkĩra namba ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Na ngũcokeria ngatho mũno mwĩroreri, tondũ rũgendo rũrũ nĩ tũtwaranĩte wega kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 4 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie Inoro Rũcinĩ. We nĩwe ũtũmĩte Inoro TV ĩkorwo ĩrũĩ, we nĩwe ũtũmaga ngoiga ti ta gũkũ kumagwo. Njĩtĩkĩria twarie cia ũteti tondũ nĩcio cikĩrĩ igũrũ, na ndeto cia ũteti Kamau wa Kang'ethe ndegũcimenya. We nĩwe ũkũmũteithĩrĩria gũcimenya na kũmenya mũrenda atĩa na mũrorete nakũ. Oho ningĩ nĩ ngũteithio gũcimenya nĩ mũndũ wanakorwo gĩtĩ-inĩ, na ngwĩciria kĩoneki gĩtiũrĩte, nĩ kura ciagire kũigana. Etagwo Mheshimiwa Dennis Wawerũ, arĩ mũmbunge wa itũra rĩtagwo Dagoretti South rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Tene ngwĩciria Dagoretti kwarĩ Kiambu, na hĩndĩ ĩrĩa Dennis Wawerũ arĩ mũmbunge nĩwe warĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa ambunge arĩa maragia rũthiomi rũrũ niĩ ndĩraria nawe mwĩroreri ũkarũigua. Mheshimiwa Dennis Wawerũ, geithĩka na karibu sana. Asante sana. Ndikuonete mwaka ũyũ. Tũtiĩrĩgaine. Nĩguo. No ndikĩrĩ o kuo. Ũrĩ o kuo wega. No ndĩrakĩruta wĩra wa gũthondeka bũrũri. Na nĩndakena mũno nĩ kũnjĩta. Na nyanjĩrĩrie na kwĩra athikĩrĩria aitũ mũrĩ ega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you. Ĩĩ. Nĩ mageithĩka. Asante. Na kaĩ mũndũ nĩ acenjagia auma ũtongoria-inĩ auma ciaca-inĩ. Ũroneka ũcokete wĩthĩ. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Na gũkĩiganĩra. No tũkĩrĩ o kuo. Ĩĩ. Yes. Thank you. Na njĩra nguhĩ mũno kwa ndagĩka ĩmwe itano karĩ ciũria ithatũ iria niĩ bangĩte kaira ndore cia mwĩroreri kũhĩtũkĩra 2248. Ũrona maũndũ atĩa rĩu wĩ nja? Well, maingĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩrorera mũbira nja ya kĩharo no ũkoragwo akĩona ũrĩa mũbira ũrathakwo. Ũraona, ĩĩ. Na kaingĩ ta ithuĩ tũtiaragia mũno, no nĩ tũkoragwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno twĩ nja na tũkĩona ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na especially ũrĩa ũteti ũrathiĩ. Na nĩ ngoretwo ngĩenda ona ithuĩ amwe aitũ twĩ nja tũgaikia mũgambo witũ thĩinĩ wa ũrĩa bũrũri ũrathiĩ, na koguo nĩ ndakena mũno nĩ gũka ũmũthĩ and especially region itũ ya Mount Kenya. Nĩguo. Tondũ nĩ tũrona ta tũtete makinya twĩ rũrĩrĩ na twĩ region ya Mount Kenya. And especially maũndũ marĩa tuonete ma thoni maratũconora mũno nĩ kuona ũtongoria witũ wa Mount Kenya wagĩte direction na ũkoretwo ũtekũhe mũthamaki gĩtĩo, na nĩ ũhoro wĩna thoni mũno tondũ ta rĩu wona wacemania na andũ a Western, wacemania na andũ a Coast, othe marigagwo nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Mount Kenya, tondũ tũtuĩkĩte a laughing stock twĩ Mount Kenya, tondũ andũ mararigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũngĩenda o Kenya ona ga gũkorwo na mũtongoria kana mũthamaki wa bũrũri aumĩte itũra rĩanyu na ũrĩa umĩte ritũ, ithuĩ tũtiramũhe gĩtĩo. Wĩra witũ nĩ kũmũcokeria, kũmwarĩria ũru, kũmũ undermine, na yet acio angĩ mangĩũria, ona ta rĩu ũngĩũria andũ a Luo Nyanza, ũrie andũ a Western Province, mangĩũria Kenya ga gũkanagĩa mũthamaki umĩte region yao, no ithuĩ Ngai atũteithĩtie thabarĩ igĩrĩ ithatũ Mũgakorwo nĩ nake. Ithuĩ tũragega kũhe mũthamaki witũ gĩtĩo. Tambe ũrũgamĩre hau, Mheshimiwa Dennis, tondũ ndaririkana hĩndĩ yanyu mwĩ bunge maũndũ mamwe gũtiarĩ, maũndũ mamwe tũramaigua rĩu. Na kũrĩ mũthenya wa ira President Uhuru Kenyatta nĩ arathiĩte kũrĩa mwena wa Naikuru kũhingũra kĩganda gĩa thimiti. Arĩkia kũhingũra kĩganda kĩu gĩa thimiti, President nĩ arathire kuona barabara ĩrakwo mwena wa Thubukia na aracoka arakiuga akageithie andũ a Bahati. Bahati nĩ kwa Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ũrĩa ũkoretwo agĩikia mĩhwa. Na e itũra rĩa Bahati, President nĩ araugire ũũ. Ndakiuga njũke ndĩkĩrĩrie ngĩmũgeithagia, ĩĩ ndaiga tondũ rĩrĩ o ũguo hagwetwo haha nĩ nĩngwendaga kũria atĩrĩrĩ, na nĩngwendaga andũ a Bahati mũnjĩre kana nĩ inyuĩ mũtũmaga mũndũ haha okaga gũtinda akĩnuma na kũrĩa ũmũrie niĩ nĩkĩ ndamwĩkire niĩ. Nĩ inyuĩ mũmũtũmaga, eh? Tondũ akĩaragia anasema nyinyi ndio mmetuma anawakilisha watu ya Bahati. Ni nyinyi mnamtuma jameni? Nĩ inyuĩ mũmũtũmaga? Nyoniai na guoko manyone njĩtĩkie atĩ ti inyuĩ. Mimi naamini inyuĩ mũrenda tũrute wĩra. Na mũmwĩre atigana nani, we nĩ arute wĩra ũrĩa aheirwo na nĩ inyuĩ mwamũheire. Githĩ tiguo? Nani areke andute ũrĩa naniĩ mwahe? Ĩni, no gũtindaga ngathĩti-inĩ hau akĩhĩraga pĩpĩpĩpĩ. Niĩ ndakiuga reke njũke ndĩyũrĩrie tondũ rĩrĩ, ũngĩmũigua rĩndio-inĩ na TV-inĩ rĩ, wahota gũgĩciria nĩ kwahĩire biũ. Ndakiuga reke nĩgetha angĩkorwo ndakĩmũhĩtĩirie mũnjĩre. Nĩ ndamũhĩtĩirie? Nĩ ndamũhĩtĩirie? Niĩ bata witũ nĩ twĩke maũndũ macio na nĩ ndakenio mũno nĩ ciugo cia MCA wanyu. Ũcio nĩ mũndũ ũramenya wĩra nĩ kĩĩ. Mheshimiwa Dennis, no igua president arauga mumwire atigane na niĩ. Ta reke tũigue meciria maku kana woni waku igũrũ rĩgiĩ mĩario ya president. Well, nĩ ũkuona frustration ĩrĩa mũnene witũ enayo, tondũ atongoria arĩa magĩrĩire kũmũnyitĩrĩra arĩa metagwo jeshi, na nĩ ũkũririkana magĩthurwo maprintaga nginya kabica ka Uhuru nĩgetha mathurwo, na tũkauga nĩ thuti, na tũkauga nĩ jeshi twamũhe ya kũmũrũgamĩrĩra. Nĩ matanire against mũthamaki witũ, na koguo frustration ĩrĩa mũnene enayo nĩ gũkorwo focus ĩrĩa enayo we nĩ ya gũteithia, nĩ ya kũnyitithania andũ a Kenya nĩgetha gũtikanagĩe haro rĩngĩ. Focus ĩrĩa mũnene enayo nĩ ya gũ create jobs, nĩ ya gũthondeka economy ya bũrũri ũyũ. No arĩa mathurirwo magire kũmũteithia, wĩra wao nĩ gũtangatanga, gũthiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri na ndege icio makoragwo nacio, makĩruma mũthamaki witũ. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũũru mũno, na tondũ o nĩo macenjetie kĩrĩ ũrĩa twarĩkanĩire nao rĩ, tũkĩmathura rĩ, twarĩkanĩire nao tũramathura me Jubilee nĩgetha mathiĩ mateithie na manyitĩrĩre mũthamaki witũ thĩinĩ wa bunge nĩgetha mahote kũruta wĩra ũrĩa twamatũmire. No makinya handũ makĩgarũrũka, makĩanjia kũhũra mũthamaki ũrĩa twamerire mathiĩ makarũgamĩre. Koguo nĩ ũkuona mũnene ena frustration nene mũno, na ndeto ĩno yokire thutha wa handshake. Ũngĩrora tondũ tona tũterĩkarĩte mĩaka ĩrĩ, Uhuru ndanathũka mĩaka ĩrĩ, twamũthurire 2017 rĩa kerĩ. Hena relationship ya Uhuru kũhũrwo nĩ ambunge aitũ na handshake, tondũ he mũndũ na gũkũ thutha ũrakoroga akamarĩha ma discredit mũnene, tondũ nĩonire handshake nĩ yoka na ndaramĩenda. Ũrenda kuga hena gĩoko? Nĩ hena gĩoko kĩna hau thutha, kĩrameta na kũrĩa Naivasha, gĩkamahe mbeca, gĩkamathiũrũrũkia. Na no nyende kũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo we tiwe matũmĩte rĩ, mũcemanio ũyũ wĩho rĩ, na nĩwe waragia mũico rĩ, makaruma mũthamaki ũrĩa mũrutaga wĩra nake rĩ, ũregaga kũma reprimand nĩkĩ? Haya, tambe ũrũgamĩre hau, Mheshimiwa Koguo nĩ Dennis. ũkuona Uhuru frustration ĩrĩa nayo rĩ, Nĩ nene. Arathiĩ kũrĩ andũ akũmoria atĩrĩrĩ, okorwo nĩ andũ a Bahati, ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ ndiathurirwo ndĩ wiki, ndathurirwo ndĩ na andũ a kũndeithia wĩra, nĩ inyuĩ mũtũmĩte mũmbunge wanyu athiũrũrũkage akĩnumaga? Na ngwĩciria nĩ kaũndũ tũkuona, tondũ niĩ ona no nyende mũnene witũ athiũrũrũke, athiĩ Gĩkũyũ, athiĩ Kandara, athiĩ Kĩharũ, athiĩ Mathĩra, athiĩ Ndagũrĩti, orie andũ arĩa mamũheire gĩtĩ atĩrĩrĩ, andũ aya maranuma rĩ, nĩ inyuĩ mũmatũmĩte? Haya, tambe ũrũgamĩre hau tondũ hena ũndũ ingĩenda gũtheria. President Uhuru ndaraumĩte Nairobi arathiĩ direct Bahati, tondũ kwĩna andũ marauga president araumire Nairobi aroka o Bahati kwĩra Kimani wa Ngũnjiri ũguo. Aca, auma Nairobi arambire gũthiĩ kũhingũra kĩganda gĩa thimiti kĩrĩ Salga, aracoka arathiĩ, kũringana na statement ĩrĩa niĩ ndĩronire, aracoka arathiĩ Thubukia kuona barabara ĩrakwo, gũkagua barabara ĩyo ĩrakwo atĩa. Auma hau aragĩthiĩ kũgeithia andũ a Bahati. No rĩrĩ, Mheshimiwa Dennis, hĩndĩ ĩrĩa president ekwĩrwo ũhoro wa macani, hĩndĩ ĩrĩa ekwĩrwo ũhoro wa kahũa, hĩndĩ ĩrĩa ekwĩrwo ũhoro wa iria, hĩndĩ ĩrĩa ekwĩrwo jeshi ti ngenu, hĩndĩ ĩrĩa ekwĩrwo he kĩrĩko kĩarĩ ho na mũndũ gĩa 2022 rĩ, nĩ kũrumwo, nĩ kwagĩrwo gĩtĩo? Well, first of all, niĩ ngwamba kwamba kuga atĩrĩ, twamahoire wĩra wa gũtũrutĩra wĩra wa gũthondeka kahũa, wĩra wa gũthondeka macani, wĩra wa gũthondeka iria, wĩra wa gũtũthondekera barabara. Tũtiamatũmĩte manjie gũtwĩra ũhoro wa irĩkanĩro cia 2022. Harĩa tũrĩ rĩu nĩ kwamba kũruta wĩra ũrĩa twamaheire, na nĩguo Uhuru arauga twambe tũrute wĩra. Hĩndĩ ya siasa yoka rĩ, nĩ tũkaria mau mangĩ ma irĩko na ndũ na ndũ, no but at the moment rĩu rĩ, kĩrĩa andũ marenda kũmenya rĩ, anake aitũ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, wĩra ũkuma kũ? Arĩmi aitũ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, iria ritũ rĩkũrĩhwo mbeca cigana? Andũ a macani marenda kũmenya atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ kwĩna bonathi? Cherry fund ya kahũa rĩ, nĩ ĩraheanirwo 3 billion. That is the engagement ĩrĩa andũ aitũ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, how will my life be better? Aya, No matirenda kũmenya atĩrĩrĩ, mĩaka 2022 to us ndĩrĩ na bata. Ithuĩ tũrenda kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, Arĩmi aya ũrĩa mũrenda megũteithĩka gũgeka atĩa? 2022 rĩ, mũtigĩke rĩu Haya, no to rĩu andũ mũkĩrĩ acio- thirikari-inĩ. nĩguo, o hanini, andũ acio maretwo tangatanga makauga atĩrĩrĩ, tiga nĩo kwaria rĩ, ĩ tiga atĩ nĩo kwaria, president angĩraumire State House athiĩ macinani, tũtingĩraiguire ũhoro wa iria, ũhoro wa macani, ũhoro wa kahũa. No, Nĩ no, no, nĩ no, tondũ no. wao kana nĩo maratũmire? I don't think so. First of all, ũhoro ũyũ rĩ, na nĩ ngwenda kuga ũmũthĩ rĩ, Ĩ, gweta, gweta mũciĩ. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩrĩ, sector ici ciothe andũ aya mararia rĩ, president witũ nĩ andũ aitũ ahete. President wa, I mean, minister wa health nĩ witũ. All the key ministries. Minister wa ngirigaca ararĩ o witũ, ararĩ o tangatanga ĩyo, koguo no ũragire gũsort maũndũ maya handũ ha gũthiĩ gũcaria gĩtĩ gĩa 2022 rĩ, na nĩ mahetwo itĩ ciothe rĩ. President wa infrastructure no witũ. Tũtirĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩ region twĩna issues, tondũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ engage mũnene witũ through the ministers na CSs iria arĩa aitũ, nĩgetha tũkahota gũthondeka maica na maũndũ ma andũ a Mount Kenya. Koguo niĩ ndikuona ona Cherry Fund tarĩu marauga nĩo maratũmire rĩ. Cherry Fund 3 billion rĩ, yarutĩtwo tene 6 months ago, ti hĩndĩ ĩraumire. Ũrĩa mareka nĩ kũgeria kũ discredit mũnene nĩge tondũ nĩ kũrokire handshake. Number 2, nĩ kwĩyenda, tondũ andũ aitũ nao nĩ magĩte kwĩyenda mũno. Rĩu mathĩna marĩa andũ aya menamo mothe rĩ, other than guoko kũrĩa kũra insight andũ aitũ rĩ, ona social media nĩ ũkuona hena andũ ta 300 maigĩtwo handũ Rĩu mũmbunge mahũrage angĩka atĩa? Mũnene, ma discredit mũnene, magerie gũ create their own kingpin Mount Kenya, nĩgetha ona kũngĩũka ngeithi ici ikinye keranĩro karĩa maugaga karege kũhinga rĩ, nĩkĩo marageria kũ discredit mũnene. Mũmbunge angĩka atĩa, tondũ he kuma maugaga atĩ nĩ kwarema, kwĩna macartels rĩu hau, no wabici ya president yũkire hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ macani, kahũa na iria? Tarĩu Mũmbunge angĩka atĩa? Tarĩu ũngĩrora Ena thĩinĩ wa itemi? Tangatanga ĩyo rĩ, twarie tondũ tugire ũyũ nĩ mwaka wa kwĩrana Nĩ ma. kwaria, nĩ kwaria. Ũyũ mwaka wa kwĩrana ma. MPs arĩa me tangatanga rĩ, merwo magire kwĩrwo atĩrĩrĩ, agenda ici ciothe cia kahũa, macani, iria, wĩra ũcio wothe ũrutagĩrwo bunge, na amwe ao nĩo maratongoria nginya kamiti iria very powerful cia ngirigaca, cia budget. Ũguo marathiĩ gũtwĩra in public rallies, na niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũmbunge. Icio nĩ siasa, na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Mount Kenya icio nĩ siasa. Ũrĩa magire gwĩka, to mena mandate na mena itĩ ici, magire kũrehe agenda ici budget committee, na nĩo marachia. Magire kũrehe agenda ici agricultural committee, na nĩ vice chair nĩ witũ. Magire kũrehe agenda ici finance committee. Ciarĩrĩrio kũu. Ciarĩrĩrio kũu. No ti kũrehe No mũingĩ-inĩ. Ti kũrehe thĩinĩ wa kũrĩa thĩinĩ wa barazas na mathiko na maũhiki. I don't, I think that is politics, na nĩ twagĩrĩire kwanjia kwĩra andũ aitũ ma, na nĩkĩo ndĩrauga ũmũthĩ mwaka ũyũ nĩ wa kwĩra andũ ma, matige kũ discredit mũnene. Nĩ tũĩ channels iria cio tũngĩhota kũnyitana na kwaria na mũnene witũ, magerie matige siasa. Na niĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ta rĩu nĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno marahũra makiugaga ĩhĩ, SGR ta rĩu nĩwe ĩrarĩ issue ĩrĩa nene mũno mũnene arahũragwo nayo. Na nĩ ngwenda kuga, Kamau, mũnene ndathurirwe wiki, mũnene ena timu yake. Koguo okorwo mũnene ena mahĩtia, twagĩrĩire kũ blame the entire team. Ndũngĩkorwo wĩ committee chairman na nĩ ũra make decision, kana ũkorwo wĩ minister, kana ũkorwo wĩ mũnini wa mũnene, na ũra blame mũnene maũndũ mothe marĩa moru, no marĩa mega nĩ maitũ, thirikari ya Jubilee. Marĩa mega, marĩa matanathiĩ wega rĩ, auga serikali maugaga Aya, thirikari ya Uhuru. SGR ĩrorio kĩ? Nĩ tũkwenda andũ aitũ maragie ma. SGR, no nyende kũmũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa history ya Kenya rĩ, 70% ya economy itũ ĩ reri-inĩ, meter gauge 70%. Ũngĩrora tũtaũni tuothe kuma Mombatha nginya Maraba na Nanyuki, tuothe twĩ along the rail. Koguo tũkoretwo twĩna economy ĩyo ya meter gauge rĩ, tũngĩthondeka reri ĩngĩ rĩ, nĩ twathondeka another brand new economy kũrĩa guothe yagera, na GDP itũ nĩ expand. Number two, nĩ tũrenda rĩu harĩa hakinyĩte Nairobi Ĩgakorwo Nairobi nĩ tũkunderire mũno. Na niĩ nĩ niĩ ngoragwo Kenya Investment Authority, no ngwĩre investors moka mendaga mũgũnda wĩna raithi na kũrĩa mangĩthondeka factory. No rĩu harĩa tũkinyĩte, mũndũ ndangĩthiĩ kũgũra mũgũnda wa gũthondeka kĩganda kũndũ gwĩtagwo Upper Hill nĩ 400,000,000 per acre. No mũhaka twanjie gwĩciria waramu going forward na ũrĩa tũngĩhota kũ attract investment, nĩgetha ona anake aitũ makahota kuona mawĩra. Ta rĩu kĩganda gĩkĩ kĩa Simba Cement kĩratwarirwo Naikuru tondũ rĩu gũkũ nĩ kũiyũrĩte mũno. It is very expensive. Ona kũrĩa mũgũnda ũronekeire. Ona kũrĩa mũgũnda tũngĩhota gũthondeka ta rĩu a new city ĩtagwo Suswa, it's a very very good idea. No rĩu ũrĩa hathiĩte nĩ gũkorwo hena propaganda nyingĩ, hena maheni maingĩ, andũ marathiũrũka makĩhenanagia. Ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, how now do we take it to the next level? Nĩ twatwara infrastructure, tondũ Nairobi nĩyo, Nairobi na reri rĩ, reri nĩyo yokire mbere, ti Nairobi. Nĩguo. Ĩĩ, mĩako ĩno rĩ, taũni yakora reri. Taũni yakora reri. Gakĩhĩtũka gĩako tũnyũmba. Koguo reri rĩ, infrastructure rĩ, development ĩrũmagĩrĩra infrastructure. Reri nĩ infrastructure. Rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria atĩrĩrĩ, how do we progress now to the next level, tũhote gũthondeka city ici gũthondekwo nĩ SGR, nĩgetha tũhote gũthondeka ona nyamũ ta industrial park. Rĩu kwĩna industrial park nene mũno ĩrathondekwo Suswa, na ngwĩciria nĩ gũ create mawĩra maingĩ mũno, maybe over 1 million jobs in Suswa, eh? Ta ũrĩa Ethiopia mathondekete. Ethiopia nĩ mathondekete industrial park nene mũno. Na koguo SGR ĩno rĩ, nĩ ĩkũhota gũ sort issues cia unemployment. Number two, congestion ĩrĩa ĩkoretwo Mombatha rĩ, inefficiency, tondũ ithuĩ twĩ logistic hub ya East Africa Community rĩ, nĩ ĩrahotire gũcotwo nĩ kũhota kũ relocate port activities imwe kuma Mombatha irarehwo Naivasha. The dry port ĩtagwo Naivasha. Na koguo na efficiencies ya andũ arĩa mararehe mĩrigo yao rĩ, magereirie Kenya rĩ, magathiĩ nginya Eastern Congo, magathiĩ Uganda, magathiĩ Southern Sudan, rĩu nĩ ĩrĩkoragwo ĩ easier nĩ tondũ nĩ tũreheririe congestion ĩrĩa ĩkoragwo Ũraria wega thĩinĩ wa mũno, port. Mheshimiwa Dennis. Koguo nĩ nyamũ ĩmwe ĩkoretwo Nĩ ĩho. Ũratarĩria wega mũno, no maũndũ mau kĩremithia gĩkoragwo gĩkĩ gĩa kũhingia maũndũ macio? Marakĩhingio rĩu Na nĩ kũu mbere, siasa. Siasa. Ta rĩu siasa nĩcio irathũkia maũndũ maya mothe, tondũ tũtirĩ na focus. Ithuĩ tũrarora maũndũ short term ma 2022, na mũtongoria witũ ararora mĩaka 30 40 to Ĩroka. come. Nĩguo koguo nĩ tũkwenda rĩmwe tũka distinguish maũndũ marĩa ma siasa na maũndũ marĩa ma gũkũria bũrũri witũ, wa kũũtwara to the next level. Haya, ndĩrenda kũrora ciũria ingĩ iria iratũmwo. Na no harĩ ũndũ ngwenda gũtheria, tondũ he mũndũ woiga atĩ ona inyuĩ andũ a media nĩ inyuĩ mwĩtaga atongoria a gũka kũrumana TV-inĩ. Niĩ hakwa Inoro rũcinĩ ndirĩ ndeta mũndũ wa gũka kũrumana, o tiga ũmwe wendire kũnjinũra niĩ. No mũndũ ũkũruma mũnene wa bũrũri ndarĩ ikarĩra haha Mheshimiwa Dennis aikarĩire agoka gũcinũra mũtongoria wa bũrũri. Marumanagĩra na kũu kwa mehemehe. Mheshimiwa Dennis, wauga atĩ handshake nĩ kĩ ĩkĩte? Well, Wauga atĩ maũndũ ngwendaga maya gũkwĩra manjirie atĩrĩrĩ. Na handshake. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna ma Ketarĩrie. mothe rĩ, marehetwo nĩ maũndũ merĩ. Handshake, tondũ handshake yoka, hena andũ manjirie gwĩciria, eh, atĩ chances ciao cia 2022 iria ciarĩ guaranteed, hena andũ moka na kwahota kũrega gũkahinga ũguo. That is one reason kĩu inegene rĩrĩ gũkũ rĩingĩ. Number two, inegene rĩrĩ rĩingĩ ũguo rĩrehetwo nĩ corruption. Ungumania. Ungumania. Ta tũhe icio. Tondũ mĩkora ĩno mĩingĩ ĩranegena rĩ, Andũ aya maranegena. Andũ aya Reke maranegena, tũmete. ũngĩmatuĩria mekĩre ndurumeni rĩ, aingĩ ao mena cases, mena tũcira, mena tũndũ mekĩte, na nĩ marona it's a matter of time onao maikio ngono. Rĩu nĩ njĩra ya kũ Na nĩ njĩra ya kuga divert. Atĩrĩrĩ, ya kũ divert, na corruption fights back. Na rĩu nĩ ngwenda andũ a Kenya mamenye atĩ nĩ corruption ĩrarũa back. Ũngĩrora andũ aya aingĩ ao rĩ, ũmathuthurie wega rĩ, eh? Nĩ ũgũkora hena kabairo ke handũ. Eh? Kena Hena kĩnoti. Hena kanyamũ ke handũ na kagucio rĩ, mũndũ ũcio ndenda geke atĩa. Na koguo nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa marama finance mahũre thirikari nĩ arĩa maiyĩte na marĩte indo cia mũingĩ, na nĩo marenda mũnene ndakahote gũthiĩ through na kũhũrana na ungumania. How come othe rĩ, mĩkora yothe rĩ, ĩ mwena ũmwe? Tondũ nĩ marona mũnene nĩ arũire na haro ĩno mũno na nĩ megũkinyĩrwo. Reke tũmete andũ marĩ mwena ũmwe tondũ matikĩtuĩrĩirwo magagĩtwo mĩkora. No, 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 no. Twĩranĩre nĩ mwaka wa kwĩrama. Tondũ rĩu nĩ tũthiĩte handũ ũkona nginya nĩ mararuma na magaikĩria mũnene mahiga. Eh? Twĩroreire. Nĩ tũkũnindi kwanjia kũmera atĩrĩrĩ. Eh? We rĩ ũraruma mũnene rĩ, amba ũcoke constituency yaku ĩ, ũtwĩre atĩrĩrĩ, mbeca cia CDF rĩ, eh? Warĩire nĩkĩ? Haya. We ũrahũra mũnene rĩ, coka gwaku, mbeca cia county yaku rĩ, eh? Eh? Ĩrĩa ĩ Senate cira wĩ kũu rĩ, amba ũtũhe ũhoro ũcio. Haya, mbe rũgamĩre hau, tũtanahũmũka, hena mũndũ ũretwo Cecilia. Cecilia arauga nĩwe chairlady wa Muthurwa Market. Cecilia aranjĩra ngũgeithie na arauga atĩ nĩ ekwenda gũtĩtĩrithia wega biũ atĩ mũingĩ aikia a kura are behind President Kenyatta. Nĩ SMS atũma gũkũ studio na etagwo Cecilia chairlady kũrĩa Muthurwa Ndĩmũĩ mũno, Market. mũgeithie. Ĩĩ, Cecilia geithĩka nĩ harĩa ũrĩ Ndĩmũĩ kĩrora Inooro mũno. TV. Kwa ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũhũmũke mheshimiwa rĩ, BBI nĩ ĩgũka kwanyu. Mũkenda ĩrore kĩ? Nairobi. Ĩĩ, gũkũ kwanyu Nairobi. Nairobi. Na First of gũkũ- all tũngĩanjia national. Anga nĩ gĩitire na Niĩ kĩrĩa ndĩ ona- region. Niĩ ingĩenda kwamba kwaria ũhoro wa region. Kĩndũ kĩrĩa niĩ most important ingĩenda tũrore thĩinĩ wa BBI nĩ ungumania. Ũrorwo mũno nĩgetha mũndũ ũrĩte mbia cia mũingĩ agacokia. Number 2, ithuĩ no twende ũhoro wa inclusivity. Inclusivity nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtingĩenda ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya region bũrũri ũyũ ũgathiĩ harĩa cira ũracirwo tũtarĩ ho. No gũkinye hau? Ĩni, no gũkinye hau. Koguo nĩ tũkwenda ona ithuĩ tondũ twĩ 65% of the GDP tũkoragwo metha-inĩ hĩndĩ ciothe cira wothe ũgĩcirwo. Na akĩrĩ inyuĩ aingĩ mũngĩaga Tondũ rĩu nĩ gũkorwo tũkoretwo hau. twĩ harĩa igũrũ for some time. Tũtikwenda tume biũ. Tũkwenda tũkorwo tũrĩ o kuo cira ũgĩcirwo. Na nĩgetha andũ othe makaigua me included in the leadership, top leadership of this country. Na no nyende kuga hau, rĩu njarie ta Mũgĩkũyũ. Ndiramenya atongoria a Mount Kenya mara defend gĩtĩ kĩrĩa maugaga tũneane nĩkĩ. Gĩkĩ kĩrĩa tũraneana, tondũ nyonaga ta makiuga tũneane. Mangĩkiuga nĩ tũneane rĩ, thĩna wĩha gũkorwo na kangĩ tũngĩgĩikarĩra thĩinĩ wa cira wa bũrũri. Koguo nĩ tũkwenda tũrore kaũndũ kau, tũtige kũhũra atĩ gĩtĩ nĩ kĩa mũndũ fulani, ona Kang'ethe no aikarĩre gĩtĩ kĩu, Dennis no aikarĩre gĩtĩ kĩu kĩa prime minister. Koguo nĩ tũkwenda tũtige kũrora gĩtĩ tarĩ mũndũ particular ũrathondekerwo, tondũ ona ithuĩ you never know, no ũkorwo nĩkĩo tũgaikarĩra twĩre andũ a Mount Kenya. Koguo nĩ tũkwenda rĩmwe tũrore structure ĩrathondekwo rĩ, it is not for a particular person, it is can also be for us. Na tondũ nĩ tũrauga atĩ nĩ tũkwenda tũkoragwo na at least kabira cigana ũna i top leadership rĩ, na nĩkĩo ona tũrauga ona MPs matuĩkage ministers nĩgetha andũ othe makorwo me included thĩinĩ wa thirikari. Tũrarĩ na thirikari ĩrĩa twĩnayo at the moment nĩ ya atongoria erĩ tu, nĩ ta gakari karĩa getagwo Ferrari kanini. Ithuĩ tũrenda mbathi rĩu ĩkaiyũra minibus, No rĩrĩ. andũ makaiyũra andũ ana, atatũ. No rĩrĩ na njĩtĩkĩria tu ndagĩka ĩmwe, director. Wauga nĩgetha mũgakoragwo ho matua magĩtuo, nĩgetha mũkaiguaga mũrĩ Twĩ rũrĩrĩ. Mũrĩ included. Tondũ twĩ 40% of the population. Atĩ ona mangĩoya gĩkĩ rĩ, no mũtigwo na gaka. Na gaka. Kĩũria kĩrĩa gĩoka meciria-inĩ makwa Mheshimiwa Dennis nĩ rĩrĩ, tondũ mũkoretwo na gĩkĩ kĩnene mĩaka makĩria ma President Kenyatta mĩaka 15, President Kibaki mĩaka 10, President Uhuru enda gũkĩoya 10. Ĩyo nĩ mĩaka 35. Mũgĩkũyũ nĩ ateithĩkĩte? Mũno. Mũno. Tondũ indo ciaku nĩ ikoretwo i safe. Mũgĩkũyũ ndendaga kũheo, endaga kwĩrutĩra wĩra na agakorwo e secure thĩinĩ wa maũndũ marĩa areka. Ũgakorwo wĩ secure thĩinĩ wa mũgũnda waku thĩinĩ wa rũgũrũ, ũgakorwo wĩ secure nĩ ũndũ wa property ciaku i Nairobi, ũgakorwo wĩ secure kahũa gaku, macani maku, iria rĩaku. Mũgĩkũyũ nĩ akoretwo e secure for a long time. Na twaugire tũtigetĩkĩra rĩngĩ thirikari ya Kenya ĩkorwo ĩgĩtongorio twĩ 40%, twĩ 6.8 million votes, twĩ 60% of the GDP, twĩ nja. Ti wise. Koguo nĩ tũkwendwo na tũkĩrora maũndũ maya tũtarage wega na MP aitũ nĩ kwenda matige gũcoka kuona two colours in a rainbow, makaroraga makona through. Nĩguo, nĩguo. Makamenya atĩrĩrĩ, what is good for us as a community. No ũhoro wa kũhũraga kaũndũ matambĩte gũcokanĩrĩra wega tũgacira, I don't think it is wise. Good, thank you. Wona twacokereria nĩ ũgũtwĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwega for the community. Good for the community nĩguo ndaigua woiga. Mheshimiwa Dennis Waweru ũrĩa warĩ mũmbunge wa Dagoretti South nĩwe twĩ nake gũkũ studio. Ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Twambe tũkunde ikai rĩa kahũa, twacokereria nĩ ngũrora ciũria na mawoni kũhĩtũkĩra 22488.